Thikũ igĩrĩ thutha wa mĩrũrũngano ya mũthĩ wa kerĩ, President William Ruto nĩ atabanĩtie mũcemanio na maabitha honge itiganĩte cia ũgitĩri thingira wa iregi kũrĩa ambĩte kũmoria matigetĩkĩre kũingĩria heho nĩ kwenderio guoya nĩ kũruta wĩra ũrĩa ũrĩ wao. We cannot have a country where criminals are running after police officers, where police officers are fleeing because their lives are in danger. If the life of a police officer is in danger, then whose life is safe? President Ruto hamwe na minister wa ũgitĩri nĩ monekete gũthiĩ na mbere na gũkũmithia ũthũkangia wa indo mĩrũrũngano-inĩ, makiuga nĩ ũndũ ũtagecokera rĩngĩ kwĩna honge cia ũgitĩri. I want to ask citizens, if you threaten the police, if you harm the police, who are supposed to provide security for you and your families and your children, you are actually setting up yourself. Once you do not have security provided by the state, then gangs are going to take over. Murkomen augĩte ciugo ciake itianyitirwo wega kĩrĩa rĩgakuga ti borithi marathe na morage arũrũngani, augaga marute wĩra ũrĩa mabatiĩ gĩgatiba amu nĩakuũkĩirwo kũigana maũndũ megiĩ watho eta wakiri. And I did not order the Inspector General or any police officer to carry out any extrajudicial anywhere. Your Excellency, what I did was to state the law. And as a lawyer, I have studied, read this law, and I understand what the law says. And what I told the police officers is, if you will not find me anywhere where I said somebody should be shot to be killed, you will not find me anywhere where I said that a police officer should take orders from myself. No. I restated the law and reminded them what the law says. President nĩendekithĩtie gũthondekwo watho wa kũrũgamagĩrĩra mĩrũrũngano, akiuga ĩyo nĩ ĩmwe ya njĩra ya gũtigĩrĩra nĩ atabanio ũrĩa gũbatiĩ hatarĩ ũthũkangia. As has been suggested, we must have places like what happens globally. You know, protests cannot be in other people's businesses. Protests cannot be in schools or places where people are doing other things. We must have designated areas. Ngirifotere Inoro TV, jitagwo Jenga, Wawaboi.